I, Uhuru Kenyatta. Ni miaka mugwanja kuma President Uhuru Kenyatta ambia gwathana na imwe ya nditi ikoretwo igumiire bururi-ini uici wa mbeca cia muingi kana ungumania. As you go about your daily life, ask yourselves, how ethical are you in what you do? Na thengia ya kwihitira ungumania mahinda kwa mahinda ukoretwo ukiria thirikari yake na wonjoria wa bururi mu Kenya agitigwo atari na wiki. Ruhonge rwa utungata wa mbeu njithi NYS ni rumwe rwa kuria ungumania uyu wienjeire mwaka-ini wa 2015 kuria makiria ma ciringi milioni 700 cia ruhonge ruru ciairwo. Ona ciro uyu utari urathira aria maitagira mata mbeca cia muingi makiwacoka okuo miaka 3 thutha ucio na kuiya ciringi bilioni 10.5 makihuthira mutambo wa uramati wa mbeca wa IFMIS. Kundu kungi ungumania uyu wiyarire ni ruhonge-ini rwa maguta kuria makiria ciringi bilioni 100 ciungumitio waki-ini wa miberethi ya maguta, thuguri-ini na waki-ini wa mitambo ya maguta. Makiria ma ciringi bilioni 19 nicio ciungumitio ministry-ini ya ugima wa mwiri, mbeca cia kugura mitambo ya guthima murimu wa cancer na uteithio wa kugura dawa cia kuhurana na maruru ma murimu wa HIV AIDS. Bilioni 8 nicio ciungumitio kwa ministry ya migunda makiria mbeca cia kuriha arimi a mbembe. Ungumania wa ica ikuhi ni wa wenji wa demu kuria milioni 60 ciungumitio, mamilioni makiungumio marihi-ini ma wira uyu hamwe na kuriha aria marathamio ni miako ya demu ici. Urimi na njira ya guitiriria mai mugunda-ini wa Galana Kulalu ukiruta kamweke ka aici a mbeca cia muingi kuiya makiria ma bilioni 3. Thirikari ya komba mbeca cia Eurobond cia muigana wa bilioni 250, bilioni 215 cikinyua kagera ritho na riu. Waki-ini wa reri ya SGR kuma Mombatha nginyagia Nairobi bilioni 3 ikiungumio marihi-ini ma ene migunda iria yahutagio. Ungumania ungi wagumiire ruhonge rwa mathako ma mahenya bururi-ini hindi ya mathako ma mahenya mucii-ini wa Rio bururi-ini wa Brazil kuria milioni 55 ciaungumirio. Ruhonge rungi rutericite wiki na yuyu ni rwa NHIF kuria ciringi bilioni 1.5 ciaungumirio kugerera mutambo wa ungania wa mbeca, nacio bilioni 200 ikiungumio ruhonge-ini rwa hinya wa thitima thuguri-ini ya mitambo ya kuiga hinya ucio. Kuringana na riboti ici cia ungumania iria iri maitho-ini ma muingi, bururi uforetwo makiria ma ciringi trilioni 1 wathani-ini wa President Uhuru Kenyatta. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.